maundu maya matiroka ni mungithaniro ireka kindu fulani nĩcite gĩbandĩ nĩguo kũmenya ũhoro ũcio twaragia nĩ wama thogora wa gĩbandĩ rĩ kuoya gĩbandĩ rĩ nĩ mariviewire nĩ mbeca na ĩkĩgathĩtwo no ĩtanagathĩtwo rĩ twarĩ ona nderetio teno twĩnayo nawe na tũkĩrwo nĩ mũhuhu wa andũ mũng'ethanĩro no mũthĩ ũyũ wate gĩbandĩ ũgĩthiĩ kũgĩra ũgũthiĩ na ciringi 2,000 kana nĩ 1,000 kana nĩ 2,000 gwĩciria kĩndũ ta kĩu nona thogora wa passport nĩ wathire ũrĩ o ũrĩa twaragia matana gazeti okay koguo ndereti ĩyo bwana Wachira aramĩrehe rĩ nĩ ting'eni nĩ nyamũ ĩho no macũngĩrĩra rĩ Wanjikũ nĩ harĩa mũciĩ-inĩ ũyũ maũndũ maya tũmaragia magoka magaitĩrĩrio maĩ kana makahorohio nĩ ateti arĩa maragĩsupport thirikari you see ithuĩ twĩ mũng'ethanĩro we have nothing to lose twĩra Wanjikũ ma na Wanjikũ nĩwe ũkũjaji tondu rĩ magoti maya tũrarĩrĩria rĩ nĩwe ũkũrĩha njoke harĩ ũhoro ũyũ ararĩrĩria wa veterinary oya atĩrĩrĩ bwana Wachira veterinary rĩ whether nĩ veterinary akũrĩhio license burden ĩyo ĩshouldagwo nĩ the consumer okay ĩshouldagwo nĩ consumer nĩ mũrĩmi nĩwe ũgũshoulder ongererwo rĩ nĩ ta ũrĩa VAT ĩkagwo VAT ongererwo rĩ ũrĩa ũrĩha VAT ti biacara nĩ ũrĩa ũrĩrĩa wa mũico nĩwe ũrĩhaga consumer nĩwe ũshouldaga burden ĩyo koguo gũtira makania gĩthũngũ kĩrĩa ũkũrehe bwana Wachira marĩu maya tũrarĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkũma shoulder nĩ consumer wa mũico nĩ mũrĩmi wa ngũkũ wa ngui icio nyamũ icio ciothe twagweta marĩu macio ũrona hau ndamagweta ona wageria kũrehe veterinary wageria kũrehe u at the end of the day igoti rĩu rĩshouldagwo nĩ final consumer haya ketũrania atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wachira tukĩaragia ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩno rĩ andũ arĩa mathondeka finance bill ĩno rĩ ire ndĩronire kamĩtĩ ya amwe ya andũ arĩa tũngiuga nĩ onjoria mararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge kũgeria kwarĩrĩria